Nake mutongoria wa mung'ethaniro Raila Odinga ni ohete thafari nginyagia bururi-ini wa Ngeretha iceera-ini ria kiwira. Muthenya wa rucio ni akaheana ndumiriri ya mwanya university-ini wa Oxford. Kuria anyitetwo ugeni-ini andu a kuma gitaru kia Africa. Odinga akaririria mibango ya ukuria wa Africa hamwe na uthii wa nambere. Hamwe na uguo ndumiriri-ini yake ikarongoreria mathina maria Africa iratungana namo na itemi ria utongoria hari kung'ethanira na mathina maya.